Kũrũmĩrĩra ng'aragu nene ĩrĩa yagũmĩire bũrũri mwaka mũhĩtũku kumana na wagi wa mbura ya kũigana, mahiũ matanyihĩire 800,000 nĩ makuire kaunti-inĩ ya Kajiado. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie thogora wa mahiũ kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene, arĩithia mwena ũyũ magĩtarĩria mbũri iria hau kabere marendagia mũigana wa ciringi 8,000 ihinda-inĩ rĩrĩ maraciendia gatagatĩ ga ciringi 15,000 na ciringi 20,000. Imekuwa gharama imekuwa mbaya ndugu yangu. Hata tujui serikali tutaenda namna gani. Hamwe noguo onjoria a wendia wa nyama mwena ũyũ maugĩte matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga kuongerera thogora wa nyama, magĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩthiĩ kũndũ kũraya gwetha mahiũ. Nimekuwa kwa biashara hii kwa miaka 15, lakini saa hii imekuwa na mambo mingi sana. Kondoo imekuwa na bei kali, lakini kulingana na ile kiangazi ilikuwa last year. Kwa hivyo ningeomba serikali saidie watu wa pande hii wapate msaada ili waweze kutuuzia hizi kondoo na bei nzuri. Onjoria yao na gũkĩrĩ ũguo macakaĩte namba nini ya agũri arĩa marekinyia kũgũra nyama, kuona ti aingĩ marahota gũkinyĩria thogora ũrĩa ũrĩ ho. Kiangazi iliyopita ilimaliza hizo mzigo, imekuwa kidogo sana. Sasa ile iko sasa ni kidogo na sasa imepanda zaidi. Ona gũkĩrĩ ũguo matanya ma arĩithia hamwe na onjoria nĩ atĩ mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo ya El Nino nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kuongerereka kwa irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa marauga ũgũtema itemi inene harĩ thogora wamo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.